ndakwira atiriri Daudi wa Chris mukurinu witu kuthera ciringi ngiri. We love you. Ocio tagwo Njoroge wa Makumbi. Uyo nake tagwo Njoroge. James. Yes. Ciringi ngiri. God bless you. Asante. Mutiukake. Nara mararehe cash na thimu. Okira waikia ni sawa. Ukogera irio haha. Aikiangi. Ni ngwendete we. Nirehega kabu haha. Tagwo Ndong'oem ni atuhe meri. Ngai arathimaga inio na tutietiga gwika uu. Tigatiga. Aya. Oyo ri twina igongona riake Sunday. Kuria gwetagwo mwihoko kanitha-ini wa Gospel Church. Yes, Sunday. Afternoon. 1000. Thank you. Asante sana. Shukura ciothe. Soka hapo. Gaka ni kairitu gaitu getagwo Naomi. Wairimu. Yes. Agakura kairitu gaitu ni kari mbeca. Kai. Na nigatuhe 10,000. 10,000. Rora balance. You know we love you. Ni ungiarora balance mundu. Kari na igongona Sunday ringi. Onekio. Ukirora balance. Aya, thank you. Na yenya karagu. Oka, ona getagwo Chris wa ina. Na ni atuhe 1,500. Thank you very much, Chris. God bless you, my brother. Ocio etagwo Kabasi. Ndabasi wa kuma kule kwa Githima. Ni mutungatiri. Githima TV. Yes. Ino ni ngiringi maga. Ni njega. We love you. Oyo etagwo Dennis. Ni atuhe mo. Ni mo. Magana matano. Ni mega. Oyo etagwo BT. Wa keki. Oyo niwe watuhe 2,000. Ngiri. Keki ni irario kana gaitu. Thank you. Nancy WM. Ukarigano ni WM. Wamenya kuririkana wa CWM. Nancy WM. Aya. Atuhe 1,000. Oyo etagwo Papasi Mofeje. Amujaga wera kule kwa Iganjo FM. Na ni arihe. Oh my lands. Ni arihe. Na ni atuhe 2,000. Ngiri Papasi. We love you. Thank you. Aya. We motioke. Oyo niwe producer. Super producer wa Kengei Live. Oyo umaya mwaki. Ni murihe. Boss yekere haria. Boss. Ni akoreho. Thank you. Ciringi God bless you. Asante. Mutiyuhe. You high. Save time. Janet ile gaka kairetu gaitu. Janet. Na rocini nega wiketie ngiri 5 na nega tuongerere game. God bless you. Ena hetagwo Joyce Rojo. Wakana goko. Oyo ndo watumagira nguo. Ne watumete eno. Ona ne watumete eno. Gai. Oyo ndo Joyce Irongo. Oya botige Karago. Joria Joyce atiriri. Riu gekene giake. Riu ndikiorira. Igongona ria thira ndikiorira giki. Aya. Othiureke. Na ndema ni atuhe 2,000. Thank you, Joyce. Kuma kule kwa boss lady. God bless you. We love you so. Aya. Oyo nangeta gwo Koikei. Niko. Kamwana witu ma. Kaikaira uru ni atuhe 3,000. 3,000. Thank you, Koi. Na ni muini witu, thank you. Oyo nangeta gwo Virginia Sandala. Na ukienda kuona Gikuyu. Na inywe mauga. Na ni agwikitie 2,000 na niongerera 1,000. Thank you, Virginia. Oyo naketa gwo Yunde wa Mwangi. Ni undu wa kuria ibi. Ibi itu. Na ni atuhe ndanatuhe. Ndatuhete wale. Na ni atuhe bado natuhete. Ni watwetereire. Ni watuhe. Dogo tuonete. 1,000. God bless. Asante. Waheana ugaikũrũka thĩ. Oyo nangeta gwo. Rudi kwa kiti. Etagwo wa Mũthũngũ. Ni watu koithagia kĩgoco kũrĩa Cathedral. Koithia. Hitha ici. Na ni atuhe ciringi ng'ima. God bless you. Ngiri ng'ima. Oyo nake niwe producer witu wa kũrĩa Kengei Live. Na niwe wĩrĩga. Tutige icio. Na by the way auma hane munioka. Ona nĩho ngwendaga tũtige na wakiuga. Nĩkĩo tuge tu. Na nĩ Maboto ni atuhe 2,000. Thank you, Sammy Boto. We also love you. We love you. We love you so much. Eno nĩ mbei tumio. Eno tuthondekagira poster. Design. Mawĩra mothe ma design. Nĩwe. Turutagirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ann Muturi na ciringi ngiri ng'ima. Nĩ wega. Thank you. Anga nenie anga tiwe tumora dua uge nenie. We love you so much.
We love you. Oh, you know it. Wow. Oh, Idatu cash. Na igere thimo-ini. Asante. Atuhe ngiri ithano. Ithano. Ngai witũ Nĩ ũrageithio. We. Nĩ ũguo. Okay. Toka hapa. Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ. Wĩkaga ũndũ ũkageria. Nĩ kairĩtu. Ine we tufuka mdomo. Bwana wa Kevin Maina. Na nĩ mũrata wakwa mũno. Nenda igongona mweri ithatu. Mweri wa kana. Kũrĩa priest. Kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ. Kũrĩa kwa Bishop JJ. Yes. Nĩkana mekwanĩria na Mary Lincoln tondũ mũthenya ũmwe monekana no tũtware wengĩ kana tũgagĩthiĩ oro ũguo. Ngai nĩekũmateithia. Mary nake nĩ atũhe. Mary nĩ mũkwaranĩria na Kevin. Mũiguane. 1,500. Thank you. God bless you Kevin. Na nĩekũina. Aranĩria iho. Nĩguo. Asante. O nake etagwo Mary wa Mũturi. Igua nginya mũndũ roria kaikarango o yothe. Kwaga kũmamenya menyea. Na ũrutaga wĩra ũyũ. Na ndutaga wĩra ũyũ. Na gũkũ nĩ kwa mũciĩ. O etagwo Mary wa Mũturi na nĩ atũhe 1,000. Mũtikiuge. Asante Mary. Na ihenya. Eni. Hanyahanyũka. Josephat. Mũtungatĩri. O etagwo Pastor Ben Chege ahunjagia kũrĩa Kahawa West. Ngiri igĩrĩ. Na nĩ mandĩakĩrĩte. Na rĩmwe nĩ athiaga Mesopotamia kũhunjia. Asante sana. Asante. Sir Edwin wa kuma kũrĩa kwa Moge TV no imwe ya ici. Marĩ o haha. No imwe ya ici na nĩ producer. Kira. Na nĩ karaunjwo Sunday. O gũkũ Rũirũ. Na nĩ watũhe kĩ? Eni nĩagũikia ngiri. Karango. AIPCA media ya gũkũ Rũirũ nĩ maheana 5,000 Kenya shillings. Kame haha. Wapenduru. Asante. Ona ketagwo Agi Mose. Nĩ mũmemerekia. Kũrĩa gwa Gĩthima TV. Ona kene tuhe 1,000. Asante. Wonderful. God bless you. Oyo rĩ. Nĩwe. Ona watu nĩire mwaki-inĩ tu. Mwaki naguo gĩũka. Nake nĩ atũhe 2,000. Asante sana Mĩrũgĩ. Wow. Oyo Materetha. Na nĩ aruta ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 5,000. Thank you nĩ mũrata wa magi mũno. Thank you Jay. Mũno. Thank you no nginya. One ũguo. Oyo nake nĩwe ũtũrutagĩra video citũ ciothe. Yes. Etagwo Frank Mash. Nĩ video producer. Etagwo Sha Production. Karĩ cai. Na nĩ atũhe ciringi. Tũtienda kũgweta cai nowadays. Ngiri ithatũ. Ngai witũ arokũrathima. We love you so much. Thank you our producer. Oyo nake etagwo Simon Kafoko. Nake nĩ atũhe ciringi ngiri ng'ima. Thank you Kaboko. Oyo nake etagwo nĩ wakuma kũrĩa kwa Maono Lands Limited. Yes. Kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte etagwo Hannah Joyce. Megũhũnda. Na nĩ atũhe megũhũnda ciringi ngiri. Thank you very much. We love you. We love you. Okajiri. Ate Ngai. Oya rutaga kũrĩa mũthii-inĩ. Oi. Mũirĩtu wĩhaha Ngai. Arenda othe. Ngai arokũhe mũthuri. Na gĩcagũre ũmwe. Gũtirĩ mũndũ ũtarandimaya. Arabu wa mwandimaya we ndũrahota kũhitha wauga mbu. Na ndũrauga mbu mwena wa ladies. Araugĩra nginya mũkũrirwo atĩ Daudi akirica. Ũgũgũthwo nĩ ani we. Haya. Nĩ atũhe 1,000. Thank you. Kuma kũrĩa Mũthingi FM, right? Ingere mũkuo. Aimini ngoro. Kaigua kũina na feeling. Ingere mũkuo. Wewe. Na kijana witũ nĩ atũhe 2,000. Thank you. Haya, arĩa matigarĩte nĩguo tũthiĩ ũini-inĩ. Tũthiĩ ũtungata-inĩ. Ũyũ nĩwe twendagĩria ngari. Na maita maingĩ agatũkombithia tũkarĩhaga o kahora. Yes. Nĩ wĩkaga wega mwana witũ. Na wathaka akamĩndagĩraga. Na ĩhoragĩrio harĩ agacoka akamĩona. Ũkaigua nĩ ya disappear. Ũgacemania na mũndũ ũkamũria ĩkũ. Ndamĩtiga mũciĩ ndauga njeke njogi.
na nĩ mabiũ na nĩ atuongerera 10,000 na nĩ ararutĩte etagwo Sami Watosu Motors na wĩna athuri yani wambirie kinya gũkongerera athuri arataku ĩno nĩ thĩ athuri okai nĩ tũkũmũthaitha mwĩtĩkĩre gũcinengere kĩndũ ũkenyonia wĩra wa kwendia ngari athikĩrĩria Reverend James wa kuma kũrĩa kwa Gymline yes nĩ atũhe 5,000 mũtikĩmũhũre rũhĩ rũrũ asante sana asante nĩ tũkwanĩrĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici reke ũtuĩke ũira reke ũtuĩke ũira mbeca itarĩ cia bũrũri ũyũ atĩ athuri arĩa marokaga kũu na atumia maraheanaga mbeca cia Kenya na ndora na ici nĩ ndora 200 nĩ equivalent na 22,000 yes na ũyũ nĩ aratũhete 100 ũyũ kahanaga atĩa we how do you look like wanga iwe na mbeca ta hit ũcio nĩ Regina we love you our brother we love you thank you alafu naona kagoti kau we ngekĩra weekdays ũgekĩra Sunday we love you so much thank you nĩ atuongerera ndora 200 nengera waru ĩno ahutie hutia waru ĩno ngai arokũhe tacio thank you very much nĩ mũndũ watigara watigara waru ĩno witũ nĩ atũhe 2,000 oi tururu Alikuwa wera kule kwa KDM Kenya Diaspora Media kule kwa Jeremy Damaris. All right. Icio thimũ ĩyo ĩna mbia nginya nĩ ĩragwo. Mbegũithie ndĩrĩ na thĩna. Wala atia mwari. Madami akumio. Ule ona mbeca biũ. Niĩ no akĩrĩ ngiri. Eyo. Etadirikadia letwa. Ni etagwo Rusekiri. Akĩruta 1,000. Rĩu rĩ. Aha no taheanĩte mbeca rĩu. Niĩ ciakwa ithano thimũ-inĩ ya kairĩtu gaka. 5,000 ndigakiume haha ta ketũra tathi twaku abeweta rĩrĩ njĩte abeweta rĩrĩ family arata na andũ a nyũmba family ũkaine inyua mũico nĩguo mũtungatĩrio kĩao tũine nĩguo tũkũina family members ũrĩa ogoka ihane rĩu rĩ mũnjĩtĩkĩrie family tũkwarĩrio no mũndũ ũmwe tu ageithanie tu ogo tũgeithia sergeants tweka maiki kau ara tugathi kundu tona nyora guikaria no aragia handu-inĩ ha family ukogeithia andũ a Rũirũ andũ a Rũirũ mũrĩega mwathani arogocwo niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Stephen Maina wa Kĩmani na magici nĩ my niece tondũ nĩ niĩ nyumĩte mamu wao thutha na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na gũkorwo mũnyitĩrĩire wĩini wake tugacokeria aini ngatho othe nĩ tondũ woguo mũtũnyitĩrĩire na mũgathiĩ mũkĩnanjaga kĩheo gĩkĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũrathiĩ mũgĩkũragia mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na tondũ tũtikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mahinda tũkuga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ mwatũgegia na inyuĩ Ngai aromũcerera na amũgegie amen amen thank you so much rĩu na gĩtĩo gĩkĩ yes ũndũ family nĩ yaria yes tũkwenda kĩrĩa mũkũreheire kairĩtu gaka kanyu mũtũnengere either gĩkorwo kĩ hamwe kana mũgũikĩrĩria aya angĩ nao no nginya maikĩrĩrie nĩgetha magakĩgeithia ĩno nĩyo family yanyu othe mũrauga ci hamwe amwe maumĩte kũraihu maumĩte kũ amwe me kũraihu thank you very much ndaigua ndĩ raini wĩra-inĩ ũkamzai arĩa megũikĩrĩria maharagĩrĩrie ũyũ nĩ mũthee nĩ mzai Njai. Oh my goodness. Wake ona ule watu ciarire kairitu gaka. Oh my. Na naona ni atuhe baba wa magini atuhe 20,000. Karoheni. Asante sana dadi. Ni maoi ndaigua mukoro atira wega karango ririkane. Ithuĩ ta aciari nĩ tũramũikĩirie ingĩ 30 rĩu nĩ ciahinga 50 na rĩu no mũthĩ no tũkũmũhe mbeca tondũ nĩ tũmwendete. Oh thank you ma'am. Asante sana. Bishop Waithaka rĩ nĩ agũtũmĩte ma'am. Na ngiri Ngai arokũrathima. Thank you very much. Ni rũgamai hau nĩgetha mũhũrwo kabica rĩu nĩ inyuĩ rĩ Ngai twehere mũhũri wa mbica nũ who is the beater of the photograph